Nibona baigana rimwe yaigiri. Jesu mwene niwetera ya logiye igoro. Yeah.
riri we uthamakaga matu-ini na ugathamaka guku thi ona riera-ini na rungu rwa mai twaiga wi mwega Jesu ni wega Ngai witu nitugukugoca na tugagukumia rucini rwa umuthi tondu wa wega ucio waku uturaga tene na tene Ngai ni undu wa tha ciaku Mwathani o icio ituraga tene na tene Baba kuma o kiambiriria nginya ri nduri wagaruruka na ndukugaruruka we wi Ngai nduire na ri Mwathani Ngai ni twaigua kunyiha muno turi mbere yaku ni undu ithu turi andu akugaruruka uria turi umuthi tugo tugakorwo rucio ona kana mathaa macio mangi na nikio tukuigua tugikena niwe muthamaki ni kumenya ati twakwihoka tondu tugarurukaga twaiga mwihoko witu hari we ni undu wa uguo utagarurukaga mwihoko witu ni ugutura wi murumu ona ni ugutura wi muhithe ni tondu Jehova Ngai naguo no ugutura ritwa riaku rirogoco na rirokumio tukanyiha muno Mwathani ni tondu wa kumenya ati we niwe Ngai uroturaga uikarire giti kia uthamaki ugituthamakira muthamaki wa matu-ini ugathamakira andu aria nene ugathamakira nginya ona aria anini ithuothe turi ciana ciaku na turi rungu rwa wathani waku Mwathani ni tugugikena muno Baba ni tondu wa kumenya ati ni wathani wa kihoto ni wathani wa ma na ni wathani uirwo ni wendo amukira ugocia amukira riri na gitio ni tukunyiha muno turi mbere yaku ona tukiumbura nginya mehia maitu ni undu ithu turi andu ehia matagiriire orona atia kurugama mbere ya kigongona ta giki githeru indi muthamaki wa matu-ini tondu ni tui ati we ni witaga ehia moke kuri we nigetha mwaranirie nao ona ukoiga ati ni ugucoka ututhambie na mehia maitu mangikorwo me matu-ini ta gakarako ni ugutweruhia o ta guoya wa ng'ondu tugakena ni kumenya uguo Mwathani tukagoca ritwa riaku ni kumenya ati o uria tutarie mahinda maya ithe witu ni tondu wa kunyiha na kuhera na kuga ni sorry na gwitikira ati turiehia na tutiagiriire ni ugututheria na ni ugututhambia na warikia gututhambia Mwathani ni ukugia ngwataniro hamwe na ithuĩ ona ni ugutwarana hamwe na ithuĩ na ni uguturathima na ni ugutukinyeria irathimo ciaku ona cio ciĩranĩro ciaku ni ugutuhingiria tondu wi Ngai wa irikanĩro ritwa riaku rirogocwo turugamite kigongona-ini giaku Mwathani ni tukwenda kuhera mehia maria mekirwo oro tene ni maithe maitu ona maria mekitwo ni agu na agu ona maria mekitwo ni aciari aitu ona mehia maria mekitwo ni athamaki aitu aria matari ho ihinda riri ona aria mari ho Mwathani ni tuwi ati we ni ukinyanagiria waganu nginyagia ruciaro rwa kana na ni tondu uguo ni tukwenda gutuanga rurira ruria rungitunyitithania na mehia macio nigetha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukorwo turi ruriri ruthure na ruriri rwamure ruriri rutarakinyerio mauru indi utukinyeria kirathimo giaku Mwathani tondu waigire ati ni ugakinyeria ciana ngiri na ngiri wega na wendo wa maithe mao ona mawiko mao mega niguo twahoya Mwathani rucini wa umuthi turi mbere yaku ati utuiguire tha ndugatukinyeria mauru no indi utukinyeria mawega utukinyeria kirathimo utukinyeria uhonia utukinyeria gikeno utukinyeria uhotani ona kihuruko Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti tugoka mbere yaku Baba na ngatho ni kumenya ati ni utwikite maundu maingi ona maundu manene na mega tutangihota gutara ona kana gutariria gukorwo turi ho muthamaki wa matu-ini twina muoyo na twina ugima wa mwiri mahinda-ini ta maya ni kirathimo kinene Ngai witu ni utugi waku munene Mwathani Ngai utukinyeirie ona ugatuiguira tha oro uguo ithe witu ona tutari na undu ona umwe tungirugamia mbere yaku Ngai twikite nikio ni tugucokeria ngatho na tukoiga ni thengio ni undu wa kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri ni undu wa cikaro iria tumire Mwathani ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ turi thiini wa cikaro icio ugatuhe thayo muthamaki wa muoyo ona ugatuiguithania Ngai na ugatuma Mwathani tuikare o tugutiite na tugwitigirite tugacokia ngatho Ngai ithe witu ni kumenya ni tukoretwo tukiumagara na no tucokaga twina thayo ni wega waku munene ma ni guoko gwaku kwa urio Ngai witu kou Mwathani ithe witu wa matu-ini guturaga gutunyitite o kou waigire ati ungitunyita nakuo gutire kindu kana mundu ungituruta hari we ni tugwigucokeria ngatho Ngai ni tondu no augite ati Mwathani ona tungikakwa tukihitukira mukuru-ini wina ndumata ya gikuo tutigatuikaga gutorio ona tungikahitukira mwaki-ini tutikanunga ndogo tungigathiira nginya mukuru-ini wina mai maingi Mwathani Ngai tutikahoganio ni muiyuro na ri Mwathani Ngai nikio turugamite haha tondu kou guothe ni tugerete mogwati-ini maingi na maundu-ini maingi maritu no kiugo giaku Mwathani urugamite nakio nigetha ukihingie miturire-ini itu nigetha tukorwo turi ho
mahinda-inĩ maya nĩ twagucokeria ngatho. Mahinda maya kwĩna mũrimũ ũgwati wa corona, ithe witũ nowe ũtũmĩte tũkorwo tũtarĩ tũracemania naguo, na ti ati tũticemanĩtie naguo, no nĩwe ũtũgitĩire Ngai, nĩwe ũtũhithĩte Mwathani, nĩwe ũtharĩte mĩoyo itũ Ngai witũ, ona ya andũ aitũ Jehova Ngai, tũgagĩkorwo tũrũgamĩte Ngai ithe witũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa tũroiga nĩwe ũtũhete, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani nowe ũtũhete Ngai, ona nguo cia kwĩhumba, ona thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, ona ũtugi wothe Ngai ithe witũ tũtuonete nĩ ũrĩa umĩte na guoko-inĩ gwaku. Nĩkĩo nĩ tũgũcokeria ngatho mũno mũno mũthamaki wa thayũ, na tũkoiga nĩ wagĩrĩire, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe. Rĩĩtwa rĩaku itheru, rĩĩtwa rĩaku inene rĩrotũra rĩgocagwo na rĩkumagio Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩko maku ma tha, nĩ tondũ wa mawĩko maku manene ma, nĩ tondũ wa ũtugi waku wa tene na tene. Na rĩu Ngai ithe witũ, no tũrĩ na mabataro tũrũgamĩte mbere yaku ithe witũ, nĩ tondũ Jehova Ngai ithuĩ ta andũ nĩ tũbataragio nĩ hinya waku Ngai, nĩ tũbataragio nĩ ũteithio mũthamaki wa matu-inĩ, o ũteithio ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, nĩ ũndũ Jehova ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩka ona kana gwĩteithia, no nĩ tũteithagio nĩ hinya waku, nĩ tũteithagio nĩ guoko gwaku Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũragũkaĩra na tũgakũrĩrĩra Ngai atĩ mahinda-inĩ maya Mwathani, mahinda maya gũtariĩ ũguo gũtariĩ, mahinda maya kwĩna guoya, mahinda maya kwĩna gĩkuũ, mahinda maya kwĩna mĩrimũ Mwathani, nĩ tũrenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai, macio maiyũrĩtwo nĩ tha, ona ningĩ makaiyũrwo nĩ ũtugi, nĩ tondũ twagwa moko-inĩ maku Jehova nĩ tũgũtũra muoyo na nĩ tũkũhonoka. Tũiguĩre tha ithuĩ andũ a mũhĩrĩga wa Adamu na Hawa, ithuĩ Mwathani Ngai ithe witũ tũtũũraga Jehova Ngai twĩkaga maũndũ marĩa matakwagĩrĩire, matagũkenagia, ona marĩa matagĩrĩire Ngai, na rĩu gwahoteka ithe witũ nĩ ũtũkirĩire Jehova, ona ũgakira Mwathani, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩcokera, ona tũgĩe na ũhoro wa gũtua matua merũ Ngai. No nĩ tũragũthaitha Mwathani atĩ angĩkorwo guo nĩ gũtuo gũtariĩ, gwĩtĩkĩra kũnyihanyihia ihinda rĩrĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ reke rĩkuhĩhe Jehova, nĩ tondũ no tũkaĩte gwa kũigana Baba, nĩ tũherete ha kũigana, ona nĩ tũnyarirĩkĩte ha kũigana, rora wone thĩ yothe Mwathani ĩkirĩte ihoru ithe witũ, nginya mabũrũri marĩa me hinya mũno, nginya thamaki arĩa me hinya mũno, ona arĩa ogĩ mũno Ngai, othe nĩ makirĩte ihoru, othe nĩ marigĩtwo nĩ ũrĩa mangĩka. Hĩndĩ nĩ tũkwenda kũroria maitho maitũ na kũrĩ we Jehova, ũrĩa mũthamaki Daudi oigire atĩ nĩ tondũ ũteithio wake ndũngiuma kwĩ mũndũ kana kĩndũ, ekũroria maitho make na kũrĩ we, na ithuĩ nĩ tũroretie maitho maitũ na kũrĩ we Jehova, nĩgetha ũteithio witũ Mwathani-rĩ ũkiume na kũrĩ we Jehova, ũhonia witũ Ngai-rĩ ume na kũrĩ we Mwathani, macukuru maitũ Ngai ithe witũ-rĩ mariũke nĩ tondũ waku Jehova, ciana citũ mũthamaki wa matu-inĩ-rĩ icoke cukuru nĩ tondũ wa wega waku Ngai, mawĩra maitũ magwa-rĩ mariciumu nĩ tondũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri, ona ciũngano Jehova Ngai-rĩ iriciumu nĩ tondũ wa wega waku kĩgongona gĩtheru. Twagũkaĩra na twagũthaitha Jehova, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maraga gĩa kũrĩa na makaga nginya gĩa kũnyua, reke ũrĩa ona ũnyuo wa Mwathani wonekane harĩ wega tũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa maingatĩtwo nyũmba mararara nja, we nĩwe icokio rĩa matocio wa Mwathani, tondũ nĩwe gĩtũmi kĩa maithori mao, ona kĩrĩro kĩao Ngai nĩ ũĩ, ona kĩrĩro gitũ Mwathani nĩ ũĩ, na we nĩwe wĩna nja Jehova, nĩkĩo nĩ twagũkaĩra na nĩ twakũrĩrĩra, ona twagweterera Mwathani. Nĩ kũrĩ na mũrimũ ũyũ makĩtie thĩ yothe Ngai wa corona. Ngai witũ gũtirĩ rĩĩtwa rĩ hinya ta rĩaku Jehova, rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩgwetagwo ndaimono ikainaina na ikagwa. Ngai ya Dagoni heigirwo mbere ya kĩgongona gĩaku Jehova Ngai ĩkiunĩkanga, ona rĩu Mwathani nĩ tũĩ atĩ corona ndĩkunĩkanga na nĩ kwagithio hinya na yagithio kĩene, nĩ tondũ nĩ tũrũgamĩtie rĩĩtwa rĩaku Jehova, rĩu waheanire rĩrĩ mũthiringo mũraya mana igũrũ, nĩgetha atheru morĩra ho makahirwo na makahonoka. Mwathani nĩ tũĩ maũru mothe, mũrimũ wa corona na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, we rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ na hinya, na nĩ ũkũgwathana Jehova ũrĩa wathire guoka iria-inĩ ithe witũ ikĩrũgama ndungata ciaku ikĩhonoka. Ona rĩu Mwathani nĩ tũĩ ũrĩ na hinya, wĩna hinya Jehova, wĩna hinya Ngai witũ, wĩna hinya mũthamaki, na wona warũgama na waria Jehova kiugo gĩaku Ngai nĩgĩkũhota ũru wothe ithe witũ, na ithuĩ nĩ tũgũcoka kũgĩa na thayũ. Nĩwe twĩhokete na nowe twetereire Mwathani, ona Ngai ithe witũ nĩ tũnogete nĩ gũkaya, ona tũkambararia moko maitũ na igũrũ makaganda Mwathani, no ihinda rĩaku no rĩo rĩega ithe witũ, kuona atĩ mĩaka
tũgũkwĩhoka na tũgweterera Mwathani nĩ tondũ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai maũndũ nĩ mekwagĩrĩra Mwathani we ũroiga atĩ nĩ ũreka ũndũ mwerũ tũcũthĩrĩrie tuone nĩ tũgũcũthĩrĩire nĩ tũgwetereire Ngai ũtũme rũgũrũ-inĩ Mwathani Ngai ithe witũ kũgĩa maĩ ona werũ-inĩ Ngai witũ ũteme njĩra we nĩwe twetereire mũthĩnjĩri we nĩwe twetereire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũthia Jehova twehitha harĩwe Mwathani twehitha harĩwe Ngai ririkana thirikari itũ ithe witũ mĩteithie mahinda maya mũthamaki maritũ mũno Ngai teithia president witũ na cabinet secretary ciake ona ministry ya health Jehova na cabinet secretary wayo na arĩa othe marahusika Mwathani mahinda-inĩ maya ona kĩongo gĩothe Ngai ithe witũ hete ũtongoria nĩ twakũhoya ũmatue kĩndũ kĩmwe nĩgetha mahote kũrũa manyitaine tondũ rĩrĩa andũ manakorwo marĩ divided no kũhotwo mahotagwo Mwathani twamahoera ũrũmwe maragie na kiugo kĩmwe monage na muonere ũmwe mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha magwĩta ona ithuĩ twagwĩta Ngai tũrĩ kĩndũ kĩmwe ũgatũigua na ũgatũteithia nĩ twanyiha harĩwe tũiguĩre tha no tũteithie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ Athamaki wa kerĩ C6 mũhari wĩmwe kinya wa mũgwanja niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Elizabeth wa Kĩmondo ndĩ muonoku gwata mahinda maya Jehova nĩ wandeithĩtie reke tũthome 2 Kings chapter 6 verses 1 to 7 nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo nake agĩgĩcokia atĩrĩ thiĩi nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku agĩgĩcokia atĩrĩ ĩĩ nĩ ngũthiĩ tondũ ũcio agĩthiĩ nao makinya Jorodani magĩgĩtema mĩtĩ no rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ nake agĩkaya akiuga atĩrĩ oi mwathi wakwa riuma rĩa kũgwatanio nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ rĩagwa ha agĩkĩmuonia harĩa ho nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maĩ-inĩ thĩinĩ narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera agĩkĩmwĩra atĩrĩ kĩoere agĩgĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya Mwathani arathime ciake theru narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo
Rekei tũhoe. Nĩtwoka mbere yaku mahinda maya Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wega na ũtugi waku. Mwathani mahinda maya tũrũgamĩte nĩgetha tũgwĩte nĩgetha ũke ũtwarĩrie na mũgambo Mwathani tũkũigua nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Mwathani arogocwo na thayũ mahinda maya ma rũcinĩ Mwathani nĩahonokĩtie na ndĩraha wega wake na ndauga atĩ ũhoro ũcio wake nĩ ũtiganĩte mahinda maya na Mwathani ũcio nĩwe ndĩrenda gũtũũrĩra mahinda maya nĩgetha ahotanĩre. Nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Nĩ wega nĩ ũndũ wa atongoria arĩa magoka thĩinĩ service na mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũ-stream kiugo kĩa Ngai online. Nĩtũĩ kwĩna guidelines iria iheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩraharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũhingũra makanitha na nyũmba iria ingĩ cia ihoero, na guidelines icio nĩ itũmĩtwo nginya intaneti-inĩ na citirĩ ona kanitha witũ wa PCA nĩrutĩte guidelines igũtwarana na icio irutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya president. Na rĩu kanitha ĩgacokererio twerekeire mweri 19 mweri wa mũgwanja na limit nĩ andũ 100 na tũkaheo o ithaa rĩmwe, tũgũcemania ithaa rĩmwe, koguo andũ matingĩkĩra 100 na spacing nĩ 1.5 meters kana fiti 4 kuma mũndũ ũmwe, spacing ya 8 ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mahinda marĩa andũ maraina kana marekodi ũrĩa ũngĩ no nginya distance ĩyo ya 1.5 meters menyererwo wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa mũrimũ wa COVID-19. At the same time ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ wathĩrĩirio mũno na maĩ maratherera na thabuni na kũhũthĩra sanitizers mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũhura okorwo nĩ itĩ service yathira nĩgetha ũtanambĩrĩria nĩgetha wakwahe service ĩyo ĩngĩ ĩgũka kana ũkorwo nĩ ũthambĩtio wega na itingathambio ikahurwo wega, ũkahuhĩrio wega, wakorwo nĩ metha ikahurwo wega na microphones ikaharĩrio wega nĩ ũndũ na germs ĩno kana virus ĩrĩa ndĩrakĩna na mathako. Koguo nĩ wega twĩka ũguo. At the same time nĩ kũrĩ ũhoro wa kwĩyandĩkithia, koguo andũ moka kanitha nĩ makeyandĩkithagia nĩ kũgĩa na department ya akorwo nĩ ushers, mũndũ oka akoywo akorwo nĩ temperature kana ũrugarĩ wake na at the same time details ciake ikandĩkwo handũ thĩinĩ wa ibuku, koguo nĩ namba ya thimũ, rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, namba cia kĩbandĩ, maũndũ macio mothe nĩ marĩoyagwo nĩ ũndũ wa contact tracing. Na mũndũ ũgĩtikĩra aikarĩra no ndakaume ho, wakorwo aikarĩra gĩtĩ namba 2 ũgĩikarĩra gĩtĩ nginya service ĩthire, atĩ ũhoro wa gũcenjia gĩtĩ na uma nja hihi gwĩteithia ũcoka hau thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ ũndũ wa contact tracing. And as much as possible tũkoragĩrĩrio mũno family members arĩa megũka kanitha maikara makuhanĩrĩirie, wakorwo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana arĩa mangĩhota gũka maikara makuhanĩrĩirie if possible. Ũndũ ũcio wĩ bata mũno nĩ tũragathĩrĩrio ũguo mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkĩrĩ kuo na mĩtaratara ĩyo nĩ ĩthondeketwo nĩ kanitha wega na at the same time ĩgathĩrĩrio nginya makĩmĩgathĩrĩria mũno nĩ mĩtaratara mĩega. Na ona motete gĩtua General Assembly thĩinĩ wa ũmũthĩ nĩakwaragia nĩakũheana kiugo thĩinĩ wa CAC TV na emphasize mũno ũhoro wa mĩtaratara ĩheanĩtwo, nĩakwaragia ũmũthĩ na no tũkũmenya ũrĩa moderator witũ akĩarĩirie igũrũ ya gũcokerera na kũhingũra makanitha. So twetereire ũrĩa moderator witũ akuga igũrũ ya gũcoka thĩinĩ wa nyũmba cia kũgoca Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise nĩ wega nĩ tũkĩrĩrĩirie twĩna kũhoera bũrũri witũ nĩgetha tuone kana ithuĩ kanitha tũgũ-comply na andũ arĩa kana to kanitha wiki the general public kana tũgũ-comply na maũndũ marĩa thirikari ĩheanĩte nĩgetha tũhote kũnyihia ũhoro wa gũtamba mwaka mũrimũ wa COVID-19. Na nĩkĩo thirikari nĩyonire hinya hingũre mĩhaka na tũheo thikũ 21 thirikari assess situation ũrĩa ĩgũthiĩ mũrimũ wa thigari na mbere na kũnyiha then ona akorwo nĩ kanitha tũthiĩ tũhingũrĩrwo kahora kahora. Ĩno nĩ phase 1 ya kũhingũra kanitha. There will be phase 2, 3 and 4. There are 4 phases. Koguo maybe in phase 2
atun hino mobogerero kon hado magana meri ngana mboka magana meri and so on and so on. Otherwise, we have to maintain what we have to do in the Ministry of Health. Watokana na tuimishi na tuitira hii tumaire na vitu to maintain guidelines and protocols yetu ni Ministry of Health. How to Romero 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7 another mati wa keria na kama kabla kinyaka mugwanja ila kwa ya orwa tegai vitu oka kwa watejo wake omaita mama ngirene. God's providence comes to us in the right time. Kana to hiyo agai ukaga omaita magirene. Netuona au twala mero ya twaigwa ni Yohana B mathire mtu amete nigetha make handu mangĩhota gũcemania na rĩrĩa mathiaga mtu amete ĩyo ithandũa rĩkĩrũka rĩa mũndũ ũmwe na kĩongo kĩu kĩa ithandũa gĩkĩgwa maĩ-inĩ na mũndũ ũcio akĩnyamakire mũno nĩ ũndũ verse gatũthome hau twathomerwo verse 6 na kĩmũndũ ũcio wagekĩra kĩũria atĩrĩ rĩagwa na verse 5 tũgathoma na rĩrĩ mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ ithandũa rĩake rĩgĩkĩrũka ikĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ nake agĩkaya akiuga atĩrĩ ũi mwathi wakwa nyuma ya kũgwatanio Bwana asifiwe. Kwa tũkwani mũndũ wamũkĩrĩ na kĩmako nĩ ũndũ ithandũa nĩkũhoya ahoete na tũrĩa tũĩ mũgithi ũhoe kĩndũ igatuta wĩra gĩgĩthũke mũndũ nĩagĩa na ũhoro wa kũigua ũndũ kĩndũ wĩna ngoro theru na rĩu tũkũthũra ngoro ũcuka kĩndũ kĩu gĩthũkĩte. Kwa mũndũ ũcio nĩamakĩte na tũkona ndungata ya Ngai Elisha akĩmũria rĩagwa ha na akĩmũria na akĩorota harĩ ithandũa rĩu rĩa ndũire kana rĩagwĩte. Tũkona Elisha akĩringa kĩama na ithandũa rĩkĩrĩra maĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩtũĩ ũritũ wa ithandũa nĩũkĩrĩte ũritũ wa maĩ nĩũndũ ithandũa rĩkoragwo na cuma nĩ nditũ kũrĩ maĩ tuga density. Metal is more dense than water. Koguo rĩkĩrĩra maĩ-inĩ kĩama gĩkĩringwo nĩ ndungata ya Ngai. Kĩama kĩringagwo mahinda marĩa hihi maũndũ marĩa tuonaga ma kawaida mokaga mathiaga kinyume gũtarika kĩama ona marĩa tuonaga mathiaga na mbere na kawaida mokaga kinyume na ũrĩa tũĩ ithuĩ. Nĩũndũ ũhoro wa ithandũa kũrera maĩ-inĩ ona rĩu ũkĩrora ithandũa maĩ-inĩ cuma ĩyo ti ũndũ mũhũthũ. Koguo Elisha akĩringa kĩama na cuma ĩyo ĩkĩrera maĩ-inĩ na ndungata ya Ngai ĩkĩgĩa na ũhoro wa kũiganĩra. Arĩ na arĩre witũ hena maũndũ matatũ ndĩrenda tũngĩthoma kuma ithoma rĩu. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mahinda mamwe mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. There are times when life circumstances make us feel much depressed. Yaani mahinda mamwe tũkona maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ magatwĩkĩra guoya tũkorwo nĩ hinya nĩũndũ ũrĩa maũndũ matũritũhĩire na tũkarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. Twakinya macemanĩrio ma njĩra, we are at a crossroad, tũgakinya macemanĩrio-inĩ ma njĩra na rĩu mahinda macio makinya ũrĩa ũngĩtũteithia tu no Ngai. Mũndũ no aremwo nĩũkuona in this situation andũ aya ona marĩ matonguo ariũ anabii aya gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithia mũndũ nĩgetha ithandũa rĩake riume maĩ-inĩ. Mahinda ta macio ũkuona no Elisha haha ara-symbolize kana onania Ngai nĩũndũ Ngai witũ Elisha nĩkuonania gũkorwo kwa Ngai, presence of God. Kwa mahinda ta macio makinya marĩa maritũ mũno marĩa makinya magomainĩ kana magomainĩ na crossroad, mahinda macio mũndũ nĩagĩa na ũhoro wa gũtangĩka. Crossroad nĩ kuuga atĩ no ũthiĩ for example ũrathiĩ na njĩra ũguo ũkore handũ njĩra irĩ nyingĩ mũno ũthiaga thabarĩ gũthiaga ũrĩgũka ũkũga njĩra ĩno kana ũkũgera njĩra ĩno kana ũkũgera ĩrĩa ĩngĩ. That is what we mean by crossroad. Kwa mahinda mamwe nĩ makinya mũndũ agakinya handũ ta hau ũkarigwo nĩ ũrĩa ũgeka gwatukanĩrwo. Mahinda macio makinya nĩrĩo no Ngai tu ũkaga nĩgetha ateithie mũndũ. So God comes to our rescue. Tũrona haha harĩ mũndũ ũyũ nĩ Ngai wokire na gĩkeno gĩake
gicoka kana kira na kimwe mara tukagawira gabita gicokia ni undu nyaga ni maundu. At the same time, point number 3, amehoketa mwathani ukoroho wake uturana hamwe nao mahinda mothe. Niturona thini wa text ndo makanisa mara twagoma Elisha aona ni Ngai ari hamwe na kata cia Ngai. So the presence of God accompanies those who trust in him. Kana ukoroho kwa Ngai uturana hamwe na wale wamurokete. Kuna mathina, kuna ugwati, kuna gikeno. God's presence accompanies those who trust in God. Anikoto kuona mundu wa Ngai amaitha maria kaine akiona uteithio almost immediately. Akiona uteithio hindi iyo. Kata cia Ngai maitha ba COVID-19 ituko ya mundu ukoroho kwa Ngai uturana mwana hivi Bwana asifiwe. Ukoroho kwa Ngai, God's presence ukoroho kwa Ngai uturana mwana hivi tora mundu uyu ali umwali wa nabii atwalira mwana Elisha. Kuna makinsist atoya aliwa nabii atemisha athina hamwe nao ndimaya mambe yaku kutokwirosho wa utemamete ukatashia Ngai alia Ngai utorana hamwe nao ona maundu maritu ona nyoka nanga muye maundu ndu kabe tunikiri hoti wa maundu mothe. So nituwe mahinda maya ni maundu mahinda maritu muno thini wa families, thini wa bururi, thini wa kanitha mahinda maritu muno. No turahoya kwa Ngai, God's presence, the presence of God iturane hamwe na ithuĩ turane hamwe na ariũ a nabii maita marĩa maritu kũruta wĩra wa gũtema mĩtĩ. Turahoya presence ya Ngai iturane hamwe na ithuĩ. Presence ya Ngai ĩkuoneka na njĩra ya kũhoya, presence ya Ngai ĩkuoneka na njĩra ya gũikara tũrĩ andũ athii na ũhoro wa kũmweterera. Presence ya Ngai ĩkuoneka maita marĩa tũkwaga gwĩtukania nĩ ũndũ Ngai witũ atũranaga hamwe na andũ arĩa matetukanĩtie. Point number 3 nĩ atĩrĩrĩ, Elisha kuiga kĩambare nĩ kuonania atĩ Ngai nĩagarũraga maũndũ. God can turn things around. Ngai nĩagarũraga maũndũ akagarũra ruo rũgatuĩka gĩkeno. Can turn pain into calmness. No agarũre kĩrĩro gĩtuĩke gĩkeno. No agarũre nginya kũhotwo gũtuĩke kũhotana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa magarũre maũndũ marĩa matũritũhagĩra amagarũre na arehe gĩkeno na tumberi thĩinĩ witũ. So tũrakatagĩra Ngai gũgarũra maũndũ na ndangĩremwo nĩ ũndũ Ngai gũgarũra maũndũ no agarũre shortage ka church shortage into surplus na agarũre kwaga kũgĩe na wĩingĩ. Maita maya kwĩna ũhamba mũingĩ mũno kana ũnyihu wa maũndũ, ũnyihu wa mbeca, ũnyihu wa irio cia kũrĩa, unyihu wa thayo and so on. No ihinda itarĩ kũraihu mũno Ngai nĩakũgarũra maũndũ. And what we are going through will be the things of the past. Maũndũ marĩa tũragerera maita maya nĩ maũndũ ma gũthira matuĩke nĩ maũndũ tũkũriganĩrwo nĩmo. Koguo nĩ wega kwĩhoka Mwathani ũcio tũratungatĩra Ngai wa kũgarũra maũndũ, tũratungatĩra Ngai ũtangĩremwo nĩ gwĩka maũndũ. Nĩtũkuona ng'ano cia Ngai ta ya Israeli, Ibrahimu, Joseph, Hana, na Daniel na Paulo na arĩa angĩ. Maita marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩtũkuona Ngai akĩmatũmĩra ũteithio maita marĩa magĩrĩire. Ta Hana maita marĩa ahoya wa mwana Ngai akĩmahe mwana. Daniel maita marĩa thĩinĩ marĩa mĩrũthi Ngai agĩtũma mũraika na agĩũka kũmũteithia. Ona ciothe Yusufu maita marĩa aikirwo thĩinĩ wa korokoro thĩinĩ wa njera Ngai agĩũka na akĩmwambararia na thĩinĩ wa njera. Ona ciothe ta Paulo maita marĩa aikirwo njera tũkona akĩhoya na Ngai agĩũka na akĩmũteithia. Kuona hiyo mahinda maya twaikara twĩhandĩte wega Mwathani nĩagũka na nĩagũtũteithia ũtũrehere ũteithio witũ o mahinda marĩa magĩrĩire. Watu kuna hii Exodus chapter 2 twathomero tuzama 13 nginya 14 tukona Aisraeli maita marĩa magĩanĩra marigĩire iria itune marĩ ona at crossroads marĩ handũ magĩrĩire ma njĩra makarigagwo nĩ ũrĩa megwĩiga no at crossroads na nĩkĩo nĩ mone kwarĩ ngari cia Egypt kana Misiri na marĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ na kwarĩ na iria hedo mbere yao
Kwa maana ndio wa the cross kana makabani majira makaribu ndio maigweka. Na kwa kuna Moses akimana kama assurance akimwambia akimena ngama yuko adwa ya Misiri murona mutikasha kumona ringi Bwana asifiwe. Bwana ndio shu adwa ya Misiri murona mutikasha kumona ringi ngo kwa Mungu mono la gai ahono kanaje kutashia gai maida bado ngo kutendera kumwira hamwe hivi tugambe huko hivi tukiroro huko tunalaga ya tunakia kuma madina ine maya. We just need to start still because tugambe choro tutendele mwadhani ndio tukamita akwa ya mtejo ndio mara magirine is a God who provides rescue kana hata mtejo wako ndio mara magirine ona mulimo ukaima na kwa yake honia ndio mara magirine kaya kenda kwa mulimo wa adira ona it's just a twinkle of an eye no takukusia kwa lino ona dakika agwete mulimo wa adira no adira ona sidora kirage yake na kwa adira gaya audi anna kwa hedeo kwa hiyo ndio tutara tukatendele mwanzo zego zebuka ndio yako kama ndio mara magirine Bwana Yesu asifiwe. Mwana nyaro osho ego kale yatinga ni mara magirine ngati kana tumweterera na tuhadite wega na mwadhani na mtutengia kitu kwa tosho kia gaza na jambaya mwadhani ndio gana utugi wako toka na reto yako ndio twareria twatwera mwadhani utewandeithirie mundu umwe ale bali tutema mete ya gwaka nyumba ukimukana kumuteithia ila ndio mwadhani yagire maine ile gitukiriria maine ndisho isho kone dai ile vitu ugo no gona hivi mahinda maya kwa trakukoro tera mara tunamo ma dina mara tukagerera kwa bulmu wako benda ichi kwa kale cha jinsi nyingi mwadhani ile bin wadhani mwadhani watera mwadhani ngo kama hinda mara magirire na tudu getekera kwa kumanino ndio tunatwende tegai etura hivyo tumenyerera tupigwe nenda katika na members wao hapa shule hii tunataka mwadhani hata mali mwadhani ndio mashambani kile wa meshi kwa au wa family services mara dine etukura magara ngo tumaidimu no maambeli mwana ni mahoje tukule mahali yako alama gete mwana ni kwa haya gaitu mbili magosha mtu haidi tumejabata kwa hali ndio sio kakani na mbili tunakenda mbili mwana ni kwa haidi tumetara tara mega mwana ni yeye tuko ile vitu ikala wega togato tuna nyingikali ikala wega mwana ni yana watu ya kujuega ndio mambo kama kamera dai na mambo eturandio tuikama kwa mautugi tutahoga ile mambo siku zote Yesu,